Divine Television Network USA is the best place to be. We inspire, empower, and educate. We build and nurture community and transform our world by ministering to the needs of all people, bringing healing and wholeness to the hurting and heartbroken through the love of Christ. Divine Television Network USA, a place of hope. Mwega mwiroreri wa Divine Television Network. Ino ni tafarira ya riri wa mutumia. Kiugo kia Ngai thiini wa Jakubu 1 muhari wa 27 kiugo kiugaga atiriri, udini uria wonagwo ni Ngai owe ithe witu uri mwega wi mutheru no tari ucuke ni uyu atiriri, roragai atumia ndigwa ona ciana cia ngoriai, ni tondu ucio niguo udini uria ukenagia Ngai. Turorage atumia ndigwa hindi iria mathinikite. Muthenya wa umuthi thiini wa tafarira ya riri wa mutumia ndina gikundi kia atumia a ndigwa metaga Gathetu Widows and Orphans, maumete mwena wa Nyeri County, Mukurweini sub-location. Umuthi nio tucemanitie nao tukiaria ruo rwa mutumia wa ndigwa, mathina maria mageragirwo tondu mutumia ndigwa ni ageraga ruo ruingi. Hihi ri we hau na ni urathumbuka, ni utigitwo ni muthuri no tuire mbirira-ini uturite ucakayaga? Umuthi turenda gukwariria tukwire ukire mbirira-ini wirute nguo cia gucakaya ni tondu ni kuri Ngai matu-ini. Umuthi thiini wa tafarira ya riri wa mutumia ndirenda unyitanire na ithui tukirunga ici na ingi nyingi. Karibu sana. Muriega? Ega muno. Ino ni tafarira ya riri wa mutumia na nitucoketie ngatho muno na tugakena na tukaigua tunyihite muno ni gwitikira gutucerera mucii uyu wa Divine Television Network. Tugaga uyu ni mucii wa kirigiriro. Mundu wothe aingirite mucii-ini uyu ni mucii witainwo na Ngai, ni kundu turungaga cia Ngai na tukahe mundu wi haria nja kirigiriro. Muthenya wa muthi ni tutikite muno ni gukorwo na inyue na gutiga maundu manyu maingi muno, mukona ni wega muke tukorwo hamwe na inyue na Ngai witu aromurathima. Amen. Ni turenda kwariria mutumia wi haria nja, mutumia ogerete ruo ruingi, mutumia ni akwirirwo ni muthuri no aturite mbirira-ini. Ni mutiwe kuri andu mataumaga mbirira-ini, kuri andu matura mekirite nguo cia gucakaya. Na gikeno kiria ndina kio muthenya wa umuthi ni ati to ni ngoretwo njaraniirie na inyue ni mwaurire nguo eyo ya gucakaya na mugitikira guthie na mbere. Muthike mwiroreri, muthenya wa umuthi turenda kwaririria mathina maria mahitukagirwo ni mutumia wa ndigwa, tondu andu aingi kana atumia aingi riria matigwo ni mageragira mathina maingi muno. Ugakora ringi mutumia atigwo, aria maciaranirwo na muthuri ucio magatigwo makinyarira kana kunyamaria mutumia ucio, magatigwo makinyarira ciana cia mucii ucio. Ni tuonete atumia aingi makirira, na ni wega kumenya uria kiugo kia Ngai kiroiga hindi iria twanyarira mutumia wa ndigwa Ngai nionaga, tondu Ngai niwe utwikaga muthuri wao. Koguo muthenya wa umuthi mwiroreri ni tutikite gukorwo na mutumia utigitwo ugereire no Ngai akamuteithia akahota ku overcome. Ndirenda kwambiriria na kuria kiuria, na atumia aya ni atumia mathomete, ni atumia makoretwo makiariria atumia ingi na kumahe hinya na mwihoko. Na umuthi ndirenda twariririe uhoro wa mutumia atigwo ni atigagwo ena ruo ruingi muno, ni atigagwo ethikeire, ni atigagwo muthenya ucio turacakaya andu ni mokaga tugagucakaithia, onangi magatiga makwira ni turiukaga gukurora ndukamake ithuĩ ni tugukorwo hamwe nawe. No uma ni ati muthenya ucio magutha frame utigagwo kirira wi wiki, githe tiguo? Nditutigeraga maruo maingi muno. Hihi no nyende kuigua kuma kuri inyue ni monete maundu ta macio. Hihi no ngienda gutwambiriria tafarira eno na gutuhe uhoro thabarĩ ĩrĩa agerete. Grace. Thank you very much. Wa mbere ni njuge ritwa rĩakwa ni Grace Wanjikũ na ndi muhonoki. Ni horo wa mutumia wa ndigwa ni atigagwo na mathina maingi, o toguo
twaigua ati kwarikia guthikanwo andu ni mathie nani ni ndatigirwo rugendo-ini ruu o 1992 na ni rugendo rwari ruritu tondu kwarikia guthikanwo na andu mathie na ndauga ni ngwiyumiriria ni ndacemanirie na maundu maritu muno ndiarira na ni ndatigirwo ciana ithatu riu undu cio gikorwo wikimuritu muno kageria gukiremia nigetha makiona gia kuria magithome but ndagika ya muico ni ndokirire ngithie na Nairobi no kanyumba karia ndakire to ni nde yakeire muthuri akua uhoro wa kumakania ni ati ndathie Nairobi kiria giothe kiari nyumba yo gikieherio gutiri kindu ndakorire ona kingicoka gucoka ni muturira wake ri muritu no ni njokagiria Ngai ngatho tondu ni ndaranite ni nderutite kwinyihia hindi ciothe no ndaikaraga nginyihagia ona ndekwo maya ona nderwo maya ni no kwinyihia ndenyihagia na ngageria kuthondeka urata munene nao na nigetha njigue kuiganira haria mari nyondo ni ndatute itwa gwitu ndiracoka na ciana ndikimeria riria nderutire kwinyihia ni ndahotire guikarania nao ona indo ciothe ciakuo ndie mundu ndariirie kiuria kana nderire kiuria no gukira ndakirire no Ngai akiri wa magania tondu riri itagitinirio moko no ndethire ingi na finally nyumba yo ni kumamura twamomorire na Ngai akiri mwega tondu ni arahotithia gwaka ningi ingi. Amen. Wow. Ru ni rugano rwa Grace atigwo indo ciake akorire ikuitwo. Hihi Grace no wakuire indo icio no wamenyire hihi no wakua indo? Ndiendire muno kumenya no wakua no gutire andu anja mokire gukua no andu aku mucie na wathie kuga uriri uyu wari wakwa ndwari wakwa riu ndwari waku riu ngakeiganira uguo no ngakimenya uriri ucio wari wakwa no nditindanire tondu ukihanda witikio waku he Ngai. Wow. Ngai ni mwega. Ngai akurathime. Hihi we hau indo ciaku ni ikuitwo ni uratigirwo ni muthuri uri urehokete muno indo ciaku ni ngue toguo ni urumitwo irumi ni wikitwo maundu muthenya umuthi twina mutumia ugerete ta hau uragera agikumiriria hihi no tuigue kwi mutumia ungi hihi rugano kana kaundu kari ogereire nigetha tuhote kumiriria mutumia ungi haria urerorera. Mwathani agocwo. Ngai ni mwega na hindi ciothe maritwa ngetwo Martha Muringi wa Mwangi mutumia ugereire mathina-ini maingi akagea na mwihoko he Ngai na akamuturia na akamumiriria nie ndi umwe wa aria mangiumaniriria ni tondu ni ngereire ikiro-ini na maruo ikiro-ini nditu nganyururio ngacambio ona ngagirwo kiene na muno ngaririkana muthenya umwe ndakorire mugunda wakwa utugutitwo kindu giothe kiari mugunda ongietherwo njira ya gukorwo ngithie na ngikuiga mwihoko wakwa hari Ngai na agituika agikorwo ari mwena-ini wakwa na akindoraniria kuu guothe gukioneka ti kuiganu gwikinyo handu ngiringwo guoko nigetha hane ta mundu wonjio ngiringwo na nyundo ngiturikanie gukibasti mwena uyu ngigukiura thakame na ndianona mundu wa uka kunyumiriria ona kana kuhe mwihoko haria cio ndatigirwo nao no ni ndagire na mwihoko hari Ngai tenio managiriria ni tondu ni aheire endwa atumia mahana tani mayoka makinyumiriria ngigea na mutumia wahuragira nguo wangiragia maithori wokaga kiroko ni maruo maria ndari namo hindi yo no kunyenywo na kwaririo maundu maingi ndiagire guthie rugendo ruu ni tondu ndeyumiriirie kuringana na miario ya muthuri wakwa njiraga ati ni umwe witu umwe ni agathie atige uri ungi na ndigako ni ngathie menyerera gugatiga ciana ciakwa cirugamie ta mutumia no rugame wega. Turaria uhoro wa mutumia wa ndigwa na ruo ruria ageraga. Mutumia uyu wa ndigwa kwi muthenya umwe akoragwo na muthuri agakorwo akenete muno no muthenya umwe wa mithenya muthuri wake akamutiga na gutiri mundu tungiuria kiuria tondu muoyo ni wa Ngai nikio twi haha nigetha tumiririe mutumia wi hau mutumia ukoretwo akigerera ruo mutumia waregire gwitikira witikire ni tondu atumia aya twinao haha ni gwitikira metikirite nikio urona makenete ono icio ndo maretumira ni wira wa moko mao mararuta ni tondu ni metikirire uhoro wa guthie na mbere. Nigenete muno gikundi giki gia gathitu
nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũkĩra na kũrũgama na magũrũ manyu na kũhota gũthiĩ na mbere. Githĩ nĩ njũĩ nĩ mũĩ maruo marĩa mageragĩrwo nĩ tondũ nĩ mũgerete, na o mũndũ arĩ na rũgano, o mũndũ no ũhote kũrũgama na ũmĩrĩrie mũndũ. Ndenda tũigue kwĩ mũtumia ũngĩ hihi kaũndũ karĩa ũkoretwo ũgereire kuma hihi harĩa warĩ na mũthuri waku agĩũka gũthiĩ, nĩ maũndũ marĩkũ tũngĩthoma hihi na experience yaku na maũndũ marĩa ũgereire. Nĩ ndĩenda tũthiĩ kwĩ mũtumia ũcio ũngĩ nĩgetha tũkĩhote kwaranĩria. Nĩ twĩna mũtumia wĩ haha na no wega tũkamũhũrĩra rũhĩ mũndũ etĩkĩra, gĩtiguo ya karibu sana. Nĩ thengiũ mũno, ha marĩtwa njĩtagwo Lucy Wangũi wa Thĩgũri. Reke njuge Ngai nĩ mwega maũndũ-inĩ mothe, nĩ tondũ mwaka wa 2009 nĩ ndatigirwo nĩ mũthuri wakwa. Mũthuri twakoretwo twĩna ciana 3, na harĩ ciana icio 3 nĩ matigirwo marĩ anene tondũ last born nĩ akorirwo arĩkia form 4 na ũrĩa marũmanĩrĩire marĩkirie hamwe, no twaikaraga taũni nĩ tondũ ndiakĩirwo mũciĩ. Twaikaraga taũni ya Nairobi, ndiakĩirwo yani. Rĩu nĩ ndagagire nĩ tondũ ciana icio ciakoretwo ciarĩkia form 4 na nĩ cietereire baba wao matware college. Reke njuge ndiarĩ na wĩra tondũ no ndarĩ o hacoro ũguo, na onake ndarĩ na wĩra mwega, nĩ akoretwo uma Nairobi agathiĩ Embu. So harakati-inĩ icio cia kwĩharĩria ũrĩa tũkũcenjia mũtũrĩre, tondũ warĩ o mweri ũcio kwarĩ May, ndaninire mweri athiĩ Embu, na maũndũ nĩ makorirwo marĩ maritũ mũno harĩ niĩ, nĩ tondũ athire Embu akĩrwara. Nĩ kwarwarire? Atuĩkaga nĩ mũrimũ wa cukari, no niĩ agĩtũtiga ndarĩ mũrwaru. We augire nĩ malaria. Ũndũ itarĩ ndamenya, no mũthĩ ũyũ itarĩ ndamenya biũ kĩrĩa kĩamũrĩire. Mũciĩ ndingĩokire rĩu gũkũ ndĩ thaa ici nĩ tondũ ndiarĩ na mũciĩ, na andũ arĩa me mũciĩ monire tarĩ niĩ ndeka mũthuri wakwa ũndũ, koguo matiarĩ na imani na niĩ. Na mũthuri nĩ wa gũkũ Mũkũrũ-inĩ, na nĩkuo ndĩ rĩu. Rĩu kũrĩa ndĩ nĩ kwa mũthuri, no andũ aciari nĩ akoretwo akĩona ta kũrĩ ũndũ njĩkĩte, koguo matiambire kũnjĩtĩkĩra. Mũthenya ũmwe wa mĩthenya kũrĩa ndaikaraga ndiathamire ploti, no nĩ gwĩtĩkĩrio ndetĩkĩririo njikare karumu kamwe ka nyũmba ĩrĩa twaikaraga. Ndaikaraga haha hakuhĩ na mũrango hau banga-inĩ. Rĩu nyũmba ĩrĩa ndaikaraga ndetĩkĩririo njikare rumu ĩmwe, magĩkomborithia ĩno ĩngĩ. Nĩ ndagĩikarire na ciana ciakwa, no thutha wa mwaka ũmwe nĩ ndonire thĩna mũingĩ mũno, nĩ tondũ nĩ ndambĩrĩirie biacara. Nĩ ndathiaga biacara kũndũ ndathiaga nginya Eldoret, Kericho na kũu ũguo nĩ ndathiaga, no capital yarĩ o thĩna. No mũthenya ũmwe wa mĩthenya caretaker wa buroti nĩ aturagwo nĩ niĩ na akĩona nĩ ekũnyarira, nĩ tondũ nĩ ũndũ wa gũthiĩ ũtukũ. Ndaumaga mũciĩ ũtukũ ngacoka kĩroko, akorwo nĩ thikũ 2-3. Rĩu matiaerewaga mũtũrĩre wakwa ũrĩa ũraikara, makona ta ndĩrathiĩ ũkora. Nĩ mabangĩire mũbango. Mũthenya ũmwe ngĩingĩra buroti, ndanyitĩirwo ngĩti-inĩ thinacara cia kĩroko, ngĩtunywo kĩrĩa gĩothe ndarĩ nakĩo, ngĩkinywo handũ ona rĩu nĩ njiguaga ruo. Nĩ mĩkora rĩu ya nĩ mĩkora no yabangĩtwo nĩ caretaker. Wamenya atĩa nĩ caretaker ũbangĩte? Nĩ tondũ nĩ akoretwo complainĩte, na makauga nĩ ndĩrarehe mĩkora buroti, nĩ tondũ nĩ ndokaga ngaimĩra mũrango, nĩ ũndũ nĩ tene ngera tũmena twakoragwo mũrango tũnguĩre mũrigo tondũ ndendagia nguo. Rĩu nĩ ũndũ wa tũmwana tũu monire ta ndĩramarehera mĩkora buroti, rĩu mũthuri ũcio akĩbangĩra. Arĩ Maathai. Biacara yakwa ndiacokire kawaida. Rĩu mbeca iria ũgũthũkũmĩte nĩcio ciothe igĩthiĩ thimũ na ndetie tũkuhakuĩ tuothe. Rĩu watigwo ndũrĩ kĩndũ. Ndatigwo ndirĩ kĩndũ, ndirĩ atĩa. Andũ arĩa ene nyũmba matiarerewire tondũ mathiaga makaheo ndeto cia maheni. Mũtũrĩre ũkĩritũha mũno.
nĩ ndaingatirwo nyũmba ngaingatwo in fact twanarara nginya nja na ciana ciakwa ndarĩ na mwanake na mũirĩtu ngahingĩrwo nyũmba mũkarara nja tũkarara nja no ũcio tiguo mũico wa mũtũrĩre thutha wa gũthumbũka ihinda rĩnene Nairobi Ngai nĩatũmire ciana ciakwa ihote gwĩthiĩra kĩbarũa mũndũ akeyethera hake na hake akehe irio na niĩ ngĩgeria gwetha handũ ingĩetha kanyũmba kanini ona ka mabati ndaumĩte nyũmba self contained no ndacokire kũingĩra mabati ndaingĩrire nyũmba ya mabati na kwaria ma niĩ nĩ ndacokire ngĩingĩra gĩkundi gĩa atumia a ndigwa kĩrĩa gĩatũmire njigue ndĩna muoyo gĩgĩtũhe ũmĩrĩru na rĩrĩa ndacokire kuma mũciĩ wa Nairobi nĩ tondũ nĩ hakinyire handũ ngĩona gũkũ mũciĩ nĩ ndĩraingatwo rĩu ciana ciakwa tũgĩikara thĩ tũgĩcira njũke mũciĩ nĩ tondũ nĩ makaga ũikaro nĩ gũikio ndaikagio nja na nginya ũmũthĩ no ndĩraikio no ndingĩikĩka nĩ tondũ ndĩna Ngai ũrĩa ũrathimanaga na ndĩ mũrathime na ndĩ makĩria ma mũtoria ũguo ndĩ mũtoria nginya mũthenya wa ũmũthĩ ona mangĩgeria kũnjikia atĩa ona mangĩgeria kũnjĩka atĩa niĩ ndinainaga nĩ ndarũgamire reke njuge mũtũrĩre ũcio nĩ ũkoretwo ũrĩ mũtitũ rĩrĩa ndokire gũkũ mwaka wa 2016 November-inĩ hau ũguo nĩguo ndeciririe ũhoro wa mũtumia wa ndigwa na ngĩambĩrĩria kũrangia ũhoro wa atumia a ndigwa kana kũrĩ ciama gũkũ nĩguo ndonanire na mũtumia mũrata wakwa niwe ciarĩndĩ wa gĩkundi gĩkĩ na ngĩmũria we tondũ nĩ ũĩ andũ mũno gũkũ rĩ kaĩ tũtangĩambĩrĩria gĩkundi kĩa mũtumia gĩa atumia a ndigwa tondũ wa mbere ũrĩa ndathomire mũtumia wa ndigwa athũragwo nĩ andũ nginya arata arĩa makoragwo marĩ haha kwa haha tũkĩaga nao na tũkanyua acio nĩmo makinyire kũnjũrĩra na makĩmena mũno na makiona ta ndĩna kĩongo gĩthũku ũguo manguaga ta ndathũkire kĩongo nĩ tondũ ndarĩ mũndũ waikarĩte kamũikarĩre kegega ndĩna mũthuri magwĩta nyina wao wa Maci makaiga nyina wa Maci abũirie nĩkũmwĩrĩga ona kĩama twakoragwo na ndarĩ kĩama twakoragwo ndĩna mũthuri harĩ atumia maugire ucio tiganai nake ucio rĩ no ngu atigarĩtie kũruta bara na no nĩ ũndũ so nĩ ndathiaga kanitha ngakora ona kanitha nĩ emenire ngakora ngaroraga ngona ona kanitha ndirĩ na mwene niĩ ngĩkora ndĩ handũ horu no reke njuge atĩrĩrĩ nĩ ũndũ wa gũcemania na atumia mahana ta niĩ rĩ nĩ ũndũ wa kũrũmĩrĩra kiugo kĩa Ngai rĩ niĩ ngĩgĩa hinya so rĩrĩa ndokire mũciĩ wa mũkũrũ-inĩ kwa mũthuri wakwa mũtumia ũyũ nĩ mũrata wakwa nĩwe twacemanirie ngĩmũria ũhoro wa ciama gũkũ kĩnjĩra nĩ twambĩrĩrie kĩama ngĩmwĩra we tondũ nĩwe ũĩkaine thandũ na hau tũkĩambĩrĩria kĩama rĩu gĩkĩ kĩretwo kĩama gĩkĩ gĩa Gathĩti Windows no twambĩrĩria gĩkundi gĩkĩ tũkoretwo tũrĩ andũ akenu mũno tũrĩ andũ mena maũndũ mega tũthiaga twacemania ũguo tũgakenanĩra tũgecirania ũgakoraga ndiuma na gacukari ngera mũrata wakwa ũmũthĩ ngũnyuaga ndubi akorwo uma na ciringi 5 akanengera nĩ tũteithanĩtie na njĩra ta ĩyo. Wow. Amen. Nĩ wa maceigana mena hau marerwo nĩ andũ nĩ mabũirie tondũ nĩ watigwo nĩ mũthuri ũkoneka ta ũtarĩ biũ wa mace nĩ atũmĩrĩrio mũthĩ ona onetwo ta arabũia nĩ arũgamire nĩ ũndũ wa kũmenya nĩ kũrĩ Jesũ. Maandĩko moigaga nĩwe mũthuri wa atumia arĩa a ndigwa na ciana cia ngoriai nĩwe ithe. He ũndũ ũngĩ ngoretwo ngĩona wa atumia a ndigwa ũkona mũtumia wa ndigwa kana mũtumia nĩ atigwo mararĩ na mũthuri we nĩ marathiĩte o wega mũtumia ũcio nĩ mwega nĩ atigwo nĩ mũthuri atigwo nĩ mũthuri ũgakora rĩngĩ tuge ta rĩu nĩ wacoka mũciĩ na kũrĩa wacoka brother cia mũthuri waku cirĩ o kũu na nĩ wakĩmenya nĩ ũramenyerete rĩngĩ wenda kũhũrĩrwo mũcumarĩ githĩ ti mũthee ũragĩũka akahũrĩra rĩu nĩ wamenya wenda ũngĩhũrĩra mũcumarĩ ũgũthaga ũkauma ũkagũtha mwena ũrĩa ũngĩ rĩu githĩ ndũgũgĩthiĩ gũgĩetha mũndũ wa gũgĩkũgũthĩra mũcumarĩ mũtumia athiĩ na hau aria na mũndũ ndũgĩũke ithe wa njeri ũkĩhũrĩre mũcumarĩ harĩa mũthuri ũcio akona kanya ga kũhahama mũtumia ũcio hihi rĩ ũndũ ta ũcio mũngĩwoya atĩa
kungikinya ni gwakinya hau ri ni wakorana na muthuri uyu tondu ringi ndumaga cukari rau ndaigua wa macio iga ringi mukoranaga ugakora nduri gacukari utanokorana na gikundi giki ri hihi ni ungiakoranire na muthuri wa kana ona tuge muthuri wa jirani umwire nduri na gacukari no uramwira ngoro njega tondu mararia arata mucii ugakora muthuri ucio ri ni ona kanya ni kuri atumia hihi matahotaga gwitiria me haria tungikorwo tukimariria mutumia tocio mungimwira atia no ngihota hihi kuigua ni atia angienda kwira mutumia wi haria mutumia urahahamwo ni muthuri neighbor ni muthuri murwanyina na muthuri we he kiugo hihi wita mutumia wa ndigwa ungihota kumiriria mutumia wi haria tuigue kuma kuri umwe witu Kenya benjeri horo wa muthuri wakwa haria twatiganire njoke nyuminie mutumia ucio muthuri wakwa mahinda maria kwagire na spirit ya kahua andikitwo ni thathaiti na riu riria marugamio to maruganimirio makirwo andi mutikaroke wira ni hanire guku ta kwa rituha na kirega kwambiria riu gwiciria ringi yani mbeca iria makoretwo mathukumite ri matiaheirwo riu kuma hau muturire okirituha na ndari na mwana umwe ndatigitie secondary ngiona ri guti undu arenda gwika riu arenda guikara o akomete ndathire ngietha mutungatiri ngioka ngimwira amwaririe akimwariria na agicoka fomu no riu ndacokaga kuruta wira uroneka ni wira ni twathire na mbere ngithomithia kamwana kau niko karaciboni gakwa ni twathiathia ri 017 akigia na throat cancer na ndiamenyete tugikara tugithumburana ngonaga ndarenda kuria ndarenda kunyua gutiri undu arenda enda guikara uguo muthema nyomwe njikaire hau ngiona athi handu agitahika ngimuria watahika niki na nduri murwaru kijeni ndi na thina athuri ndui no aritu ngimwera riu ri nituguthie thibitari akinjuria kayo uri murwaru erenda guthie thibitari ngimwera ne ngutwara thibitari no gugutwara we ni guthie kwa ndagitari mwiri uri horaigua ria twathire ri akinya ngeti ya mukuru ni thibitari akirega kiuga we ti murwaru na ndeguthie ngithie ngimwethera muthuri murata wake ngimwira athia mwaririe etikire guthie thibitari tugithie thibitari nie ngikiheana ni ndonire agitahika agithie agithimwo tukiheo dawa cia tugunyu akirwa nywe wiki 3 riu riria nyiro wiki icio 3 ri tukiona ndaracenjia ngimwira kuri handu ndenda ndware tukone mutumia murata wakwa tuthie nake tondu ari muritu horo-ini wa gwitikira undu na ihenya riu tukiingira ngari tugithie nginya Nyeri Jenuru riu kuu niko twathondekeirwo tugitumwo Karatina kwa Dr. Wachira agithie agithimwo riu akionwo ari na cancer riu kumiriria hau ri ni muturire gukiambiria kurituha no igwa ni mwira ni uthirire riu ni murimu wa cancer niguo riaga mbeca ndire na mbeca brother yake tiebo adoya tiebo riu ngigwa muturire wa ndituhira muno nyathire Nairobi tugitumwo Kenyatta tugithie tugitura nake kau mieri 3 na nuthu turi oku ni twahuthirie mbeca ciari nyingi muno riu turi oku ri agikihuruka nyingi tukaniro ni muturire ndi Nairobi gutiri andu aitu Nairobi muthuri ne hurukira Nairobi na ndire na mbeca muturite Nairobi acha twaturite guku ni gutumutwa tumiro Nairobi riu Nairobi mwathi ni undu wa ndwari mwathi gwetha gwa guikara riu uri gutumwo thibitari no kinyagia wethe gwa guikara riu ndathire guikara Nairobi handu ha mieri 3 na nuthu thiaga o muthenya Kenyatta gucoka na guthie uguo agicoka agikihuruka ahuruka tugikimurehe guku na tukikimuthika riu twamuthikanie o uguo rauga ngoro yakwa ndietikirire ati ni ahuruka ngirwara mieri 5 ndurite hau nyumba undu uria akugerania ni ati hindi o mundu ndari arata nere kaire tukamuthomaga nako kanitha ndirikanaga goka daily service kiroko thina chaga gikinya uguo kari hau kakandehera ucuru gaka kahurira nguo maundu ta macio mothe ndoyagwo ndingihoti kwirugamia ngatwaro thibitari ngacokio riu warwara thutha wa muthuri kuhuruka murimu itaramenya ni uriku tondu ona ndagitari ndaramenya ni kundwarite ngirwara kabisa riu kiambiria kwirwo nake ni agukua ni akurumirira muthuri wake
uma ngoria Ngai riu twatiga ciana citu nau no nä ndä ndungata ya Ngai ä ndeithagia akiarĩria mwanake ũcio wakwa akĩmwĩra we ũmenye mami wanyu ũmũheage irio kĩroko na hwaĩ-inĩ onauga nĩ agũtahĩka we kaba ũkahuraga matahĩko tondũ mami gũtikorwo harĩ mũrwaru nĩ stress nacio cia kwaga gwĩtĩkĩra mũthee nĩ athire mwana ũcio wakwa agĩthiĩ akĩndungatĩte handũ wa mĩeri 3 ngoro yakwa ĩkĩgĩa hinya rĩngĩ rĩu ngĩambĩrĩria mũtũrĩre mwerũ nĩ kũrĩ kamũgũnda akoretwo nako ngĩthiĩ ngĩkendia ngĩũka ngĩaka nyũmba ĩyo ndĩ nayo ngĩthiĩ harĩ kangĩarĩ nako na nyuki ngĩthiĩ gũgacaria ngagĩkĩũrĩra na kũu na tondũ ndirarĩ na mbeca rĩ ona ndinatindania nako ndĩarekire kore biũ ndĩenda kuga atĩrĩrĩ mũtumia ndigwa nĩ ageragĩra maũndũ maingĩ rĩu hĩndĩ ĩyo menetwo nĩ ciana cia kũu mũciĩ ũcio kũu ndĩ ona nĩ ciana iria njiarĩte mũthenya ũmwe ikiuga nĩ ikũhũra na magĩũka makĩngorwo hau na makĩenda kũhũra rĩu nĩ marakũhũra airĩtu a kũu mũciĩ rĩu ko mũthee rĩu tũgĩtwarana nginya borithi nake Ngai nĩ mwega tondũ wa gwĩtĩkia Ngai wakwa rĩ airĩtu acio nĩmo macokire rĩu macaba rĩu ndĩacoka ndĩambĩrĩria mũtũrĩre ũngĩ mwerũ rĩu ngoro yakwa nĩ honete na maũndũ makwa rĩu nĩ marathiĩ wega na gũkorwo ningĩ nĩ tũnyitanĩte na atumia aya mũndũ nĩ aramũmĩrĩria nĩ tondũ kũrĩ magereire maritũ kũngĩra na kũrĩ maikarĩte mĩaka mĩingĩ kũngĩra kĩũndũ-inĩ gĩkĩ koguo ngoro ĩkomĩrĩria niĩ no nyende kwĩra mũtumia ũcio wĩna hau atĩrĩrĩ ehoke Ngai tondũ angĩhoka mũndũ ndangĩteithĩka nĩ tondũ korwo ndehokete mũndũ gĩkĩro kĩu ndingĩatoririe nĩ tondũ niĩ mũtũrĩre wakwa rĩu nĩ ũcenjetie ndĩna maũndũ marekĩka ndĩrona maũndũ mega mekĩkĩte mũtũrĩre-inĩ igũrũ rĩ gũkirĩria amen wow tũtikĩmũhũrĩre rũhĩ rwega nĩ ũndũ wa gũtũmĩrĩria nĩ akinyire handũ akĩrwara akĩaga gwĩtĩkĩra nĩ tondũ atumia aingĩ nĩ maregaga gwĩtĩkĩra nĩ tondũ ti ũndũ arebangĩte no nĩ ũndũ wa kwĩhoka Ngai na nĩ ũndũ wa kuona anyitana na andũ arĩa maragerera kaũndũ kamwe nĩ ahotete kũmĩrĩria nĩ ahota kũmĩrĩria mũtumia wĩna hau ũhoro wa kwĩhoka Ngai kĩũria gĩakwa kĩrĩa ngũrĩtie atĩrĩrĩ mũtumia wĩ hau njarĩ ũremetwo nĩ kũrũgama rĩ arona no athire tondũ kwĩ maũndũ arenda gwĩka na ndangĩhota gwĩka atangĩteithio nĩ mũndũ wĩna harĩa rĩngĩ ndangĩhota kũruta wĩra ndakoretwo ena mbeca arenda no he mũndũ wĩ haha ũkĩte akamwĩra niĩ wetĩkĩra maũndũ makwa nĩ ngũkũhe kĩrĩa gĩothe ũrenda wetĩkĩra maũndũ makwa niĩ ona ngari nĩ ngũkũgũrĩra mũtumia wĩna hau rĩ ũngĩmwĩra atĩa tondũ rĩngĩ ona angĩ nĩ mathiaga gũthũkia mĩciĩ yene no nĩ kũrĩ mũndũ wĩhokaga Ngai hihi rĩ tũngĩũmĩrĩria mũtumia ũcio nĩ kũrunga tũrarunga ndeto cia mũtumia wa ndigwa ithe tiguo tondũ nĩ tũĩ nĩ tũgeragĩra macio mũtumia wa ndigwa nĩ akoragwo nĩ ma-challenges maya tũragweta hihi rĩ tũngĩũmĩrĩria mũtumia ũcio wĩna harĩa nja atĩa niĩ tanĩrĩa ndarĩ na mũthuri wakwa rĩ nĩ anyendete mũno tondũ ahikĩtie ndĩ kairĩtu kanini na rĩu ona nĩ heragwo atĩrĩ na hau ũguo nĩ hĩndĩ manjĩraga njũĩ ararutire kairĩtu kanini ũguo kũkega ũũ makaugaga na maragia gĩthũngũ mwaragia gĩthũngũ mwarĩa thomu inyuĩ rĩ rĩu twĩ mũgũnda nĩ twaragia gĩthũngũ na ona ndanoga rĩ anjĩraga ikara thĩ tiga gũtinda ũkĩruta wĩra agakĩruta rĩ wiki ngamwĩra ĩhĩ arabu rĩu niĩ kũrĩa njiarĩtwo ndiamenyete kũruta wĩra mũritũ twarĩmagĩra o kahũa tu tondũ baba nĩ andĩkĩte mũndũ wa wĩra rĩu ngwenda gũkwĩra arata akwa ngwenda kũmwĩra maũndũ nĩ magarũrũkaga tondũ hĩndĩ ĩrĩa twaikaire na andũ makamenya twĩ ndũgũ mũno hĩndĩ ĩrĩa ahurũkire na niĩ ndioĩ kinya kũruta thumu kiugũ ndioĩ gwatũra rũkũ ndioĩ gũtema mũtĩ ndatemaga mũtĩ kana gwatũra rũkũ ciara ikaimba mũthenya ũmwe wa mĩthenya kahĩ gakwa karĩ kanini tondũ andigire na ciana 3 na gũtirĩ warĩ mũnene ũrĩa mũkũrũ warĩ na mĩaka 10 karĩa kanini gatirĩ ũndũ koĩ karĩ na mĩaka 3 kakahĩ ngĩruta thumu kiugũ nĩ ngũkĩmenya kũruta thumu na ngũrutia haha handũ handutie na kũrĩa njokete ũũ ũkĩnogia mũno kwambũra kiugũ nĩgetha tũcokanie ndageria kũhũrĩra niĩ na mwana wakwa nĩ tũkũhota wa kahĩ ngĩta mũthuri ũngĩ cikĩario ombirwo hĩndĩ ĩyo mũthuri rĩu nĩ akuĩte rĩu nĩ ũrenda oke akuonie ahũrĩre kiugũ tondũ nĩ twambũrire rĩu ningĩ rĩu ndeto ikĩiyũra itũũra ũrĩa nyũmbĩtwo nĩ wombirwo gũgĩkinya gũtuĩka atĩrĩrĩ ũyũ ona ndagũikara mũtũrĩre waritũha mũno ngĩthiĩ Nairobi mĩaka 2 ũkĩritũha makĩria
gukiario muci gukiragwo ucio athie o maraya guku ndagacoka umuthi uyu ni maugaga na kanua kao ona ngituthomaga nao kanitha ukaigua mundu akiuga na makai tugaga ndugacoka kai Ngai ni mwega wa kurehe riu ndina iyo viningi mutwiro kirituha makiria mwana umwe ndatigite gicagi ni atecirwo ni ucio we piu kinya gitanda giake guitwo uriri mai ndagakome kuu kinya gukoma nja kinya kuimwo irio gutire mateso atagereire hindi ya mwana ucio anjirire uguo ni ndaririre muno no akinjira atiriri mami tiga kumaka ni mwana riu uranjira uria wari wa mbere mami tiga kumaka hindi yo ni muhiku aranjira uguo tondu ni aregire kunjira all that time mami tangi atecekire uguo ni cucu ri hau nditiho ndingire ndingiaranire kwiyumiriria ngikimwira noguo mami witu gutire no horo tondu Ngai uri matuine nio ina ni aiguaga ni maundu maya taru gukuo hindi yo rarera ciana ri ciana ici ni cionaga wa marera urio wiki kana hi ni kuri hindi ya kinya taru guko ni mwana ucio wa kahi urarera ri na ithe ni athie ri na ni arenda gukorwo na father figure ri hihi kuri muru wa nyina na baba wao wakoragwo ho ungihota hihi gukorwo akimurora ni urahota kumwita ukamwira ciana ici ciaririe renda kuga atiriri ndahikite ndi muiritu munini na muthuri wakwa wari wa mbere kwao koguo ndakorete ihi magimara ni ndarugira njugu magimara koguo na ira muthuri wakwa kuire matiari anene na in the family matiari ebo koguo ona uria wari ebo gutiri mundu waumiririe ugi ati ni nguteithiriria ciana ici ni muigwa na mahira urutanie ugure uniform mahe gya kuria wiki maria mangi oro we koguo riu we ndwari na hihi murwa muthuri ungiatigirwo kirora thiine wa family hatiari onko wa ciana aca gutiari okay no riu no wakorwo ni wokirirwo muno ni gukorwo ni uronwo ni ura interact na andu angi na hau riu wekiri ate nigetha uhote ku overcome tondu undu wothe waragio ni ukinyaga muthia andu ni makinyire handu magikira matiaragia matiaragia mutumia wi hari uratwirorera ri ungimumiriria atia hihi ni aragerera maundu ta macio ni ariirie mundu kaundeithio na andu mamukirira ungimumiriria atia ni no ndimumiririe ndimwire atiriri Ngai ari iguru matuine ni onaga kila kitu na ndimwire atiriri ati erute gukira na kunyiha ndagacokanirie na mundu mauga gikiri ndakahurane nao wereke moige ni megukira andu maragia muthenya utuku magakoma areke andu mari uria mekuga tondu we thiini wa ngoro yaku ni wiui uria gutarie koguo ndakambicane na mundu we ni no hoire ati mundu ndakambicane na mundu wikirire na mothe ni finally umuthi uyu guti utendaga guthikiriria ni maguthikagiriria no kwindi matangiendi guthikiriria kwindi matangiendi guthikiriria na gukunyanya na kanua na maikara na mami wao makwaririra makwaririra riu mwana wakwa cera kwa umwe wao ri wakaigua ukira no atiriri ni kuona uria araria eta mwana utakionaga irio na maundu ta mau otherwise ni rugendo rurito no Ngai ni omagiriria andu. Thank you muno mwiroreri wa Divine Television Network giki ni gikundi gia Gathetu Windows and Orphans nio tugucemanitie nao muthenya wa umuthi ni ndirona mwina maundu mega muno mureka haha na ni njiguire mwina chair lady die kana no utwire hihi kana mutwire ni vision iriku mwina cio kuma ria mwanyitania na gikundi giki ri ni atia mukoretwo mugikuria ni atia mukoretwo mugika ni atia hihi mubangite ni cioneki iriku mwina cio nigetha muhote gutwarithia gikundi giki na mbere nigetha muhote guthie na mbere muhote guthie na mbere kumaniriria na ni atia mungiumiriria mundu urerorera television ino itu chair lady ndamugeithia muriega nie ndiri chair lady twanyitanie na atumia aya na tugikibanga uria twabangire no uyu na karani uyu riu ni treasure wa masi uyu ni treasure na karani agiuka agitukora tukimuhe wira na atumia aya tukinyitana wega muno na makengenia muno tondu gutiro ukararagia nitweranire nitukugata certificate
tondu tuona twaikara wega na mukigata certificate na tukigata certificate mukiyandikithia na tukiyandikithia turi atatu ki registered thirikari-ini ni registered nikio riu kiretwo gathitu kiumanite na itura riria muikaraga itura riu ritu riu tugigithie tugikiheo certificate tugicoka tugithie tukihingura bengi riu nigetha tugie maundu maria turi tukwenda maria mukoretwo tutikirageire maundu tutari na certificate so ni twambirie tu maundu twa githirikari na tugikiambiriria horo wa yani haha ni twikaga kiria ni twikaga table banking yes na ni turi merry-go-round iyo ni tuthia nayo na mbere na ni tuonaga ni tugeragia ni muguranagira indo mukerana umuthi turagura indo ici tutware kwa ng'ania tuheaga mundu riu hindi yo mureka merry-go-round agathia akauma na tuthina agathia ageteithia riu kuma hau ri ni tuthiete tukinyitanaga na andu a thirikari kurio indo twetereire na indo icio cingigiuka ni tukugunika ni mukugunika okay na riu ni ndirona ta riu ni muratuma ciondo indo ici twaugeria tutumage na ici mati migeka ni ndirona kwina migeka nigetha tungiona handu tuguciendia ri no tukietie mugakigia na kanyamu nigetha twikurie turi ta atumia niguo ndigwa tondu atumia andigwa ni mahinyĩrĩrĩkaga muno na muturire no nginya uthie na mbere na muturire no nginya uthie na mbere nigetha andu magunike wow ona nie nongereire tundu no ti tunene muno tondu ni muthuri wakwa akure tu no mahinda macio ni ria twari nake ri ari muoyo ri ni twekaga tu maundu uguo au ni aumire na iyo akingora guku twari magia nake no muthenya wa mithenya ri handu andikitwo Mukurweini Boys ni athire utuku tondu aruta wira ku nie kiroko ndokire gwitwo ngirwo ina sharu kira muthuri wari Mukurweini nie ngiukira tugigithie ngikora muthuri wakwa na ndararia aringitwo kiongo piu o mahinda macio twina arutani tukiamba tukiona ngari na ndagitari witagwo Muriithi tugithio Nyeri ahurukire ngimuonaga kuma hindi iyo tumathina tukinyambiriria niki kia muguthite mutwe ni mikora akiuma ya muragire akiuma wira ari oku cukuru akorirwo cukuru ni mikora no imagine ndari na mwana uri study 6 nie kuma hindi iyo mathina makingira mwana wakwa ngira Ngai mwana uyu to ni atigwo Ngai uhe hinya wa kumuthomithia make sure ati ni ndonire Ngai ni aheire mbeca ngimutwara secondary ari na 300 marks no athithire na mbere wa mutito so nigereire tu maundu turitu no nderire Ngai ndeithie hote kurera ciana ici na gutie mwana watigwa na kuria ri no Ngai no amekire kaundu muthenya wa muthi Ngai ni munene ni majira mamike kanyamu ni ciagimarire ciana amuturire ugithi na riu niwe uyu twikite ciari ndi wa tumia niwe oromaniriria na Nairobi mwana wakwa ari cukuru ngero ndathie umaraya wathi Nairobi guthukuma kana ndaikaraga Mathare urauga kwanyu gwitũ gwitũ kwari Mathare kwa mayanti Mathare hendu hetagwo atia Kosovo nikuo ndaikaraga nigetha mwana wakwa ariki cukuru ngimutigira kimwana kiriho na mami mujiari amutungatage nigetha hote kuona mbeca cia bithi ni ndaikarire Kosovo ngiruta wira haria Pangani mukawari hau nigetha nyone mbeca cia guthomithia mwana Ngai ni akire undu ngiona mbeca cia gutwara mwana ucio cukuru ngimera ni erudi kuruta wira rekenyiruke ngathomithia mwana ni ekaiti so ugicoka riu gicoka gicagi riu guku ikara ni kwa muthuri ni kwa muthuri ndeumireirie biu we riu ndwagire no horo wa kuingirirwo ni andu a mucii
no ndaingagĩrĩrwo no ti ũguo mũno nĩ mũno manjĩtaga maraya wathi Nairobi ndathiĩ Nairobi gwĩka ũhoro ũcio wa ũmaraya niĩ rĩu ndamũmĩrĩria ũndũ ũcio wa nahau nja ndakenyenyage aikarage ehokete Ngai tondũ wehoka Ngai maũndũ manene nĩ magwĩkĩka. Amen. In Jesus name. Amen. Wow. Thank you so much. Ucio niwe chair lady wa gikundi kiu gia Gathetu, Windows and Orphans. Na metabarĩra-inĩ ya riri wa mutumia makigayana maruo maria makoretwo magerete, mathina maingi makoretwo magerete, no ndagika ya muthia ni mahotete gutoria, ni marugamite, nikio maroiga ni ithuĩ nding'ori ici ni tondu wa kunyitana na Jesu Kristo. Mwiroreri wa Divine Television Network, ino ni tabarĩra ya riri wa mutumia. Muthenya wa umuthi tucereirwo ni atumia a Gathetu, Windows and Orphans. Gwiciria nĩ twamuthikĩrĩria na nĩ twaigua na nĩ ngwenda kwĩhoka nĩ womĩrĩria mũndũ wĩ harĩa nja ũkoretwo agĩtwĩrorera, mũndũ ũkoretwo akĩgerera ruo, rũgano rwaku nĩ rwatuĩka rwa kũũmĩrĩria mũtumia ũcio. Na nĩ twaigua kwĩna projects nyingĩ mwĩnacio, nĩ tuona kwĩna ciondo mũratuma. Hihi rĩ mwĩroreri ũngĩenda kũigua no ende kũnyitanĩra na inyuĩ, no ende kũmũsupport rĩ, angĩmuona atĩa? No nyende kũmenya hihi no tũngĩarĩria, no ngĩarĩrio, no tũgĩe na namba ya thimũ, no nyende ũmwe wanyu atwĩre nĩgetha tũtirihe tabarĩra ĩno ya mũthenya wa ũmũthĩ. We ũngĩigua nĩ ũkwenda kũnyitanĩra na ithuĩ kana ũtũ boost wĩra-inĩ ũyũ tũraruta, tondũ hĩndĩ ĩngĩ na ĩngĩ nĩ tũranyihanyihĩrwo nĩ materials na no tũrenda tũthiĩ na mbere nĩgetha ngarau tũkĩinũke. No ũtuone kana no ũtũnyitũkie na namba ya thimũ, nĩ ngũmĩgweta nĩ 0710 510 645 namba hũthũ mũno 0710 510 645. Ucio niwe secretary wa gikundi kiu gia Gathetu, Windows and Orphans, na nĩ atumia merutanĩirie mũno gukorwo makienda kwĩ engage nigetha matige gwĩciria maũndũ mahĩtũku, nĩ tondũ nĩ mamenyete kiugo kĩa Ngai atĩ Ngai niwe mũthuri wao na Ngai niwe ithe wa ciana ciao, na maratũmĩrĩria magatwĩra mũndũ wothe wĩhokete Ngai ndoraga na nĩ ahotaga kũrũgama. Koguo nĩ ngwenda gũcokia ngatho o rĩngĩ nĩ ũndũ wanyu gũtũcerera thĩinĩ wa studio citũ cia Divine Television Network. Ngai witũ aromũrathima. Nĩ ngwenda tũ wind up na rwĩmbo rũu rugaga ithuĩ nĩ ithuĩ twĩtagwo nding'ori ici, twĩting'ũrie nĩgetha tũhote kũhinga program ĩno, tũrũgame nĩgetha mwĩroreri ũrĩa twĩroreire amenye atĩ ti gũcakaya tũracakaya, no nĩ kũgoca tũragoca Ngai thĩinĩ wa Divine Television Network. Tabarĩra nĩ riri wa mũtumia na njĩtagwo Reverend Lilian Young. Nĩ ũgũtũkũithia rwĩmbo rũu nĩgetha ĩni wacaru tũinithie rwĩmbo rũu na tũine wega. Amen. Twĩting'ũrĩtie o kĩbungo kĩu kĩmwe tũine maita merĩ. Twĩtagwo nding'ori ici tũikaraga hau twĩting'ũrĩtie nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwana wa Ngai, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwana wa Ngai. Kũrĩa guothe atumia makoragwo, hau nĩho Jesu akoragwo, hau nĩho Jesu akoragwo. Nĩ ithuĩ twĩtagwo nding'ori ici tũikaraga hau twĩting'ũrĩtie nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwana wa Ngai. Haleluya. Nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwana wa Ngai. Divine Television Network USA is the best place to be. We inspire, empower, and educate. We build and nurture community and transform our world by ministering to the needs of all people, bringing healing and wholeness to the hurting and heartbroken.
through the love of Christ. Divine Television Network USA, a place of hope.